Mbere ya gwekiranira ngirimiti uiguano-ini mweru wa kiuteti gatagati ka President William Ruto na Raila Odinga, andiki anene a ciama cia ODM na UDA iria hindi ya kambeini ciari na urata wa maguta na mai mambiriria guthoma maundu 10 maria marerikana nimo makuite mburi ta tha na ni meguciara kihonia kia mathina maria magumeire bururi. Atongoria aya maugite undu wa mbere ni gukinyaniria mendekithia ma kamiti ya NADCO iria yathugundurwo kuhoreria mirurungano iria yatumurirwo ni ngwataniro ya Azimio la Umoja mwaka-ini wa 2023 makiuga githurano ni kiairwo. Mamwe ma maundu maria mendekithitio riboti-ini ino ni kugathikwo gwa giturwa kia minista munene gatiba-ini hamwe na wabici ya mutongoria wa mung'ethaniro. Amwe ya ateti aria mari kamiti-ini ya NADCO ta Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa riu mari mwena-ini ungi kuria marakumithia ngwataniro njeru ya Raila na Ruto. A hand applause. Atongoria aya meranĩire gukuruhania a Kenya othe mibango-ini ya ukuria na wathani-ini wa bururi hamwe na gwikira hinya utamburukia wa mahinya matura-ini. Kenya belongs to all persons regardless of their ethnicity, religion, generation or geographic location. All Kenyans are equal and all are entitled to an equitable budgetary resource allocation and opportunities in public appointments. Ngirimiti ino itaririe uiguano wa atongoria aya eri ni ukugacirithia mabataro ma ayuthi na kuba mieke ya mawira honge-ini itiganite. Ici ari ciiraniro cia President William Ruto hindi ya kambeini iria riu no ikinyanirio thutha wa ngirimiti ya kiuteti na uria mang'ethanagira nake hindi ya kambeini. Young people must also be mainstreamed in all political spaces to bring their voices to the table and their participation to the center of all activities. Ngirimiti ino yugite uiguano wa Raila na Ruto ni ukuhotithia borithi gutia ihoto cia rurungani hamwe na kuri haria magurarire mirurungano-ini na kuohera aria mari na macira. Ona gutuika kuri na wabici ya kuruboyania na thire wa bururi, ngirimiti ya uiguano gatagati wa atongoria aya eri itariria thire wa bururi ni uguthurimwo weru. Oho meranĩire kwagirithia uhuthiri mwega wa kigina kia muingi. Ngirimiti ino yugite atongoria aya eri ni mekuhe hinya honge itiganite iria igathikitwo ni gatiba kumenyerera kigina kia muingi ari njira ya kuhurana na ungumania. Your Excellencies. Ngirimiti ino yaririirie ciĩgiĩ kuhitana na wanangi thirikari-ini undu uria President akoretwo akiaririria o gwakia indi iratathi-ini na uguo kuri na bata wa ngirimiti njeru niguo gukinyaniria ciiraniro ciake. Wamuthi atongoria maiguanĩire kugitira gatiba, kugitira ihoto cia muingi na kuhitana na wagarari wa watho na hinya mukiruku. Makiuga maundu macio ni megutwara bururi na mbere na kurehe a Kenya othe hamwe. Ngiribotera Inooro TV, retwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.